ndakugaithia muno mahinda maya ma hwaini ngucokeria ngatho nyingi muno ni kugomana hamwe na ni njitagwo Joseph Mwirire na ndoka ni tondu wa Bible study ya muthenya wa muthi umuthi tuifukuria Joshua Kenda reke twambe tuhoye awa thiini waritwa na Jesu Kristo nitwateya ritwa ria kuri ritheru muno na riri inene muno ori ritwa ra niirie Joshua bara ini mwathani nirio tukwihoka nginya umuthi mwathani turathime no tuike wega ugurio wothe wa maandiko maya ume na kuri we ngai wa matuini ona wiruti wa mo ngai wa matuini ureke twirute namo turathime ni undu wa Kristo Jesu ariwe muhonokia witu amen amen undu uria munene ungika ni ngwira maita maingi ni gucaria ndumiriri ino na arata aku na nigetha igikimakinyire na ni turakionire uhoro wa mundu ugwitwo Joshua akihotwo kuria aina aracoka arakihotana na kuhotwo gwake gwakiumanite na mundu ugwitwo Akani ugikorwo akiyita indo ciakiritwo citikae gukioywo kuria Jericho agikioya kabuti agikioya cekeri agikioya thahabu na agigithia agigicihitha gwake nake Ngai agikirakara na njira agikirakara muno na marakara kau akirakaria ciana cia Isiraeli na ciana cia Isiraeli cigituika ni cigukihotwo muno hiria ciathire gukuhurana na Ai na mbara iyo mundu ugwitwo Joshua akiambite gugituma athigani eri magagithie kuria Ai magikiuga tumundu tu twi kuu ni tunini muno rekei tutumane oro wa andu anini makahurane nao na magigituma andu ngiri ta ithatu magithie kuona magigitandikwo mbara muno ni andu acio a Ai na arui 36 mirongo itatu na tandatu magigituika ni megukiuragwo na hindi iria Joshua akiukira agikiheo uhoro ucio agikiigua kieha muno na agitubunyika muno na agikirira muno ni tondu wa gukirigwo ka Ngai akimurekereirie na ni amwacuite ati ni arigikoragwo ari hamwe nake mbara-ini na Ngai ni agicokire agikora Joshua agikimwira ni Isiraeli makihitie muno na agikimuhe strategy iria gukihuthira kana mutaratara uria gukihuthira nigetha akimenye mundu uria ukihitie na ni mundu ugwitwo Akani agikirahithiria muhiriga wa Juda agiuka ekite elimination method nginya agikinyira mundu ugwitwo Akani na Akani nake agikinyitwo na indo icio no gukihurwo akihurirwo na magicinwo na actually makiuragwo na indo ciake na marekia gwika ugwo mundu ugwitwo Joshua ni akorirwo riu ni Ngai chapter-ini ya kanana ya turanyitithanirie agiuka agikirwo riu ikire hinya oro ringi na umiririe ni gukorwo riu andu a Ai ni ndimaneanite moko-ini maku na Joshua agikiumagara agigithie agigibanga mbara nene muno agithie na arui ake 30,000 agigithie agikimabanga murimo uria ungi wa itura ria Ai nake Joshua agigitigwo mwena uyu ungi nigetha makihane ta megukihingica andu aya a Ai na magikinya ho magikuhiriria kihingo-ini riu mbuti ino yakiri na Joshua ino ya keri tiga ino ya githire utuku igibanga na nyunjuri wa itura riu ino ya mbere andu a Ai magikiona Joshua na arui ake magigiuka gukimatengerithia na wa Joshua magigitua ati ni mahotereirio nio magigitengera magicokete na kwao na hindi magikoretwo magitengerete muno andu a Ai magikiumururuka othe nigetha makatengerie ciana cia Isiraeli no magithiite Ngai agikira Joshua barari itimu riake na barari itimu riake athigari iria kana arui aria mari na nyunjuri wa itura ria Ai arui 30,000 magikiumira na magigitonya itura ria Ai na magikitaha indo iria ciothe makiritwo magitahe na magithie nacio ona ningi makirikia mwaki marikia mwaki naguo gukioneka ndogo nene muno na warui aai kana andu aai actually makiumirite mari othe aria matengeretie mundu ugwitwo Joshua makiona koo ni gukihia kurakihia magikiambia gugicokoroka na itura ria kwao na uguo nake Joshua na mbutu ino ingi makiambia guthii magikihuraga andu aya aai na wandu aria macinite kana mbutu iria yari na andu 30,000 nayo igikiumira so andu aai makiikora gatagati ka mbutu iria ya Joshua ya andu 30,000 na ciana cia Isiraeli iria makiri na Joshua magikihura andu a Ai na othe magigituika ni magugikua makiri andu aingi muno na uguo makiri andu 125,000 magigituika ni megugikua na magikua itura ria Ai rigigituika ni riakihotwo na uhoro ucio ugigithira uguo na muthamaki wario agigitue korwo nake ni egukiuragwo na agikiigua ro haria akihingo-ini agikihurwo na mahiga nginya hagikigia karimaga karima kana kirima kia haria akihurirwo na mahiga na uguo niguo Joshua agituikite wa gukihotwo Ai ona ningi gukihotana na turakiruta maundu maingi muno muthenya wa umuthi riu ningi hena mbare kana tuguthoma chapter 9 na ni andu megwitwo Gibeoni
arĩa magĩũkire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua, na Joshua kenda ĩrambĩrĩria ũũ: na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa thamaki othe arĩa matũire mũrĩmo ũyũ wa Jorodani, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba-inĩ, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene kũng'ethera Lebanoni, maiguire maũndũ macio, Ahiti na Amori na Akani na Akanani na Perizi na Ahivi na Jebusi magĩcokanĩrĩra othe hamwe marĩ na ngororo ĩmwe nĩguo makahũrane na Joshua na Isiraeli. 3. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matũire Gibioni maiguire ũrĩa Joshua ekĩte Jeriko na Ai, magĩka ũndũ wa wara, magĩthiĩ metuĩte ta andũ mareketio, na magĩkuua makonia makũrũ na ndigiri ciao, ona mondo ngũrũ cia ndibei nduĩkangu na igatumwo na ndigi, na magekĩra iratũ ngũrũ ndate magũrũ mao, ona makehumba nguo ngũrũ mwĩrĩ, nacio irio ciao ciothe ciarĩ gu, ciarĩ nyũmũ na ikagwata rũĩ. Nao magĩgĩthiĩ kwĩ Joshua kĩraro-inĩ gĩake kũu Giligali, makĩmwĩra we mwene ona andũ othe Isiraeli atĩrĩ, tumĩte bũrũri wa kũra, bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ, na tondũ ũcio rĩu gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Nao andũ a Isiraeli magĩkĩra Ahivi acio atĩrĩ, hihi no gũkorwo mũtũrĩte o gũkũ tũrĩ, twakĩhota atĩa kũgĩa kĩrĩkanĩro na inyuĩ? Nao magĩkĩra Joshua atĩrĩ, tũrĩ ndungata ciaku. Ningĩ Joshua agĩkĩmoria, inyuĩ mũrĩa na mumĩte kũ? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ, na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku, nĩ ũndũ nĩ tũiguĩte ngumo yake na maũndũ mothe marĩa ekire Misiri, ona marĩa mothe ekire athamaki arĩa erĩ a Amori arĩa marĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani na Sihoni mũthamaki wa Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Ashitarothu, nao athuri aitũ ona andũ othe a bũrũri witũ matwarĩirie magĩtwĩra atĩrĩ, wĩkuĩre irĩgu na moko manyu nĩ ũndũ wa rũgendo mũthiĩ mũgatũngane nao na andũ acio, mũmere atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu, na rĩu gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Mũthenya ũrĩa tũimagarire tũke kũrĩ inyuĩ, irio ici citũ twarutire mĩciĩ itũ ciarĩ gu, ciarĩ hĩu. No rĩrĩ, rĩu ta gĩcibarei muone atĩ nĩciũmĩte na ikagwata rũĩ, onacio mondo ici o ici twaiyũrĩtie ndibei ciarĩ njerũ, ciarĩ njerũ na riri. Rĩu ta gĩcibarei muone atĩ nĩ ituĩkangĩte, onacio nguo ici citũ ona iratũ nĩ ikũrĩte nĩ ũndũ wa rũgendo kũraiha mũno. Na andũ acio a Isiraeli makĩoya irio imwe cia andũ acio na matituĩria ũhoro harĩ Jehova. Tũambe tũkinyie hau, nĩ hanyitana kidogo, atĩ na matituĩria ũhoro harĩ Jehova. So nĩ hakĩrĩ na itũra rĩrĩ rĩagĩtagwo rĩa Agibioni, na tũtanakinya harĩa Gibioni nĩ twakĩrwo atĩ gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe arĩa matũire mũrĩmo ũyũ wa Jorodani o mwena na bũrũri ũyũ wa irima nyingĩ ona hũgũrũrũ-inĩ kũng'ethera Lebanoni, makĩigua maũndũ macio Ahiti na Amori na Akana na Peruzi na Jebusi, maũndũ marĩa maiguire andũ aya nĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua ahũrĩte itũra rĩa Ai na gagĩtuĩka rĩa gũkĩrĩnina biũ. Magĩgĩcokanĩrĩra othe hamwe marĩ ngoro ĩmwe nĩgetha magĩthiĩ makĩhũrane na mũndũ ũgwĩtwo Joshua ona ningĩ na Isiraeli. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mathugundaga ũguo, nao andũ megwĩtwo Gibioni magĩkĩona wega handũ ha meterere moke makĩhũrwo nĩ ciana cia Isiraeli na mũndũ ũgwĩtwo Joshua, magĩka ũndũ wa wara mũno, magĩgĩthiĩ magĩgĩkora mũndũ ũgwĩtwo Joshua na magĩgĩthiĩ magĩkĩmũhenia, magĩgĩthiĩ magĩkĩmwĩra, tumĩte bũrũri wa kũraihu mũno na tũgĩũkĩte gũkũ nĩgetha tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro na inyuĩ. Aisiraeli nĩ mahetwo watho atĩ matikanakĩgĩa na kĩrĩkanĩro na andũ arĩa megũgĩkora Akanani, no magĩe na kĩrĩkanĩro na andũ angĩ makiumĩte itũra rĩngĩ rĩa kũraihu tiga rĩa kũu Kanani. Ũguo hakĩrĩ na strategy igĩrĩ cia Gibioni agũgĩcemania na Isiraeli. Andũ aya atano makĩrĩ na strategy kana na ũndũ wa gũkiuga atĩ tũgũthiĩ tũkonane nao tũgakĩhũrane na Isiraeli, na Agibioni magĩkĩona megũkĩhũthĩra njĩra ya wara. Ũguo Aisiraeli marĩ na njĩra igĩrĩ cia gũkĩatakwo nacio nĩ ndũrĩrĩ ici cia gũkũ Kanani. Na hĩndĩ ĩyo Agibioni magĩgĩthiĩ magĩgĩkora mũndũ ũgwĩtwo Joshua, na magĩkora Joshua nao magĩkĩheneka nĩ andũ aya, tondũ nĩ makĩhũthĩrire wara mũkĩru na wara mũnene mũno, magĩgĩkuua irio ng'andu,
magikuo na iratu nduika nguna makonia makuru nigetha makionania ndwayo ngo makimite kundu kuraihu muno na ugwo niwe ira wa ati no tugiakirikaniro na inywe tondu ko tutikiumite kuraihu tugikiria ndu aguku kanani na tutigikiria kirikaniro na inywe. In fact thini wa thama 23 thama ni ifuku riria ndigitwo ni Musa 23 muhari wa 23 iroiga atiriri ati nigukorwo muraika wako ni egukambere agukinyie bururi wa Amori na Ahiti na Perizi na Kanani na Hivi na ni ngamanina ndukarire mire ngai cio cihoe kana ucitungatire kana wike undu no moko ni ngai cio no riri ni ngacingaurania biũ nacio ituge ciao cia kuhoywo ciunikange tucunje uguo ngai ni eranire mundu ugwitwo Musa ati ni akahota gukinina nduriri icio ciothe kana ni agakinina nduriri icio ciothe na uguo ni magibatiye gukeninwo na to ni makimenyete uguo nikio magiukire na gukihenia mundu ugwitwo Joshua magikora mundu ugwitwo Joshua ni hatwarikirie na haha verse 14 ati na Joshua ati na wandu acio Isiraeli makioya irio imwe cia andu acio na matituirie kirira hari na matituirie uhoro he Jehova magikinya ho andu aya magikinya hari mundu ugwitwo Joshua na andu aya ake matiatuiririe kirira hari Jehova na uhoro wako wa gugituiria kirira hari Jehova o mahuthirire meciria mao na muonere wao wa maundu niguo makihuthirire nigetha na njira niguo makihuthirire makirorania uhoro wa andu aya magiukite angibioni aya marakiuga makiumite kundu kuraihu na tondu wauguo magigituika gukiheneka na makiheneka Verse 15 igakwira ati nake Joshua akiaria uhoro nao na akirikanira nao ati areke mature muoyo onao anene akirindi gaciana cia Isiraeli makihemahe uhoro na mwihitwa riu makimahe Isiraeli makihenekana mundu ugwitwo Joshua mahenio ni andu aya no kirikaniro makigiire nao na andu aya na makigia na kirikaniro kia ati matikamahura 16 na gwikinya atiri mithenya itatu yathira thutha wa marikia kurikanira magicoka kuigua ati andu acio makanetie nao onao na ati maturaga othini wao thutha wa thikå iria tåiguo makeiguire ati kumbe ona andu aya matikiumite kundu kuraihu makiumite haha ibati ona tå kihakanetie oro nao na nä magituikite already nä makirigite na kirikaniro na andu aya uguo nä kå rä nakoragwo na ugwati må no hä rä a gå gä tuä ka wa gå kä hiå kaharaka må no na gå kä rä kanä na andå kana kugia kirikaniro na andu andu ingi muno ni mana kigia na kirikaniro na andu na makagia na kirikaniro na ngai na maundu mao magagituika ma gukiharagana na gugikora ati ni magikite maundu matakiagirire na amwe na undu ucio ugikikaga hindi ya mundu akiaga gukiigua ngai agakidepend na maundu make we mwenyewe ma maitho make na uria arakinungiriire agakiigua ti njega ona moko make uria arakihutia agakiona indo ici ni ma ni nguru na uguo agagituika wa gukiheneka ni hikoragwo na bata munene muno hindi ya mundu akiambite kuigua uria ngai arenda kana gugituiria uhoro hari Jehova ni tondu wa mbere ni ukigiaga uhoro wa ngai kana kiugo kia ngai nikio gikuheaga motaro ma uria ugugika korwo mundu ugitwo Joshua na ciana ici cia Isiraeli ni matuiritie kirira hari Jehova matingiagikire undu uyu wa gukigia kirikaniro na andu aya megwitwo a Gibeoni. In fact thiini wa Thaburi 119 Psalms Thaburi 119 Thaburi ngwiraga iriganitie na thimu na no turi cithoma oro nacio iroiga atiriri Psalms 119 niwe no muhari wa igana rä ithano ikoiga atiriri uhoro waku ni tawa uri murikagira makinya makwa na utheri uria unyonagia njira so uhoro korwo ni matuiritie hari uhoro hari Jehova uhoro ucio wa Jehova niguo tawa uri murikagira makinya makwa na niguo utheri uri unyonagia njira ni mangiakionetio njira ya uria megukidili na mundu uyu ugwitwo Joshua na andu aya megwitwo Gibeoni na uguo Joshua we mwenyewe na gagituikire wa gukiheneka na in fact Joshua mwe muhari wa inyanya ni eritwo atiriri mundu ugwitwo Joshua ciugo cia ibuku riri ria watho itikanatige kwario na kanua gaku na makiria mugeciragia mohoro
macio muthenya ona utuku nigetha mumenyagirira gwikata uri uhoro wothe utari uri wandikitwo thini wario nigukorwo weka ugo mithira yaku nigatumwa gacire ora ningi ni ukagia na uge maundoine maku so gutwiria uhoro hari Jehova mundu gwitwo Joshua ni arakirwa niguo arikigia na uge maundoine make ugo maundoine maya ma mundu amada megwitwa Gibioni Joshua ni akiagira na uge nigukorwo matiagitwiriria kirira hari Jehova makire na ndo ya Amisiri makirira ndo ya Isiraeli na uhoro ngi wa bata muno ni ati kiugo kiu kia Ngai nikio gikuheaga kana hindi gugituiria uhoro hari Ngai thini wa Kolosai 3:5 Colossians kirikaniro kiria kieru Colossians riganitie na Philippi na Thessalonica na hau uguo 3:15 iraiga atirire ke ithaye wa Kristo teithuranage maundu mothe ngoini cianyu na niguo mwetirwo mwathagwo niguo kuona ati muri amwiri umwe niguo mugiaga na ngatho uhoro wa mundu gutwiria kirira hari Ngai naho akigiaga na uhoro aba gukihota gugiteithuranaga maundu ugiteithurana maundu ni gukihota gukiamua undu uyu kana uyu ungi na niguo mwetirwo mwathagwo niguo kuona ati muri amwiri umwe uhoro wa kugia na hinya wa gugiteithurana maundu in fact ne kuga gukihota gugituithania maundu hindi iria ukihetwo kirira ni Ngai na uguo koro mundu ugitonjoca ni matwiritie kirira hari Ngai ni mangiahoteta gutaithura maundu maya mareherwo ni andu aya megwitwa Gibioni ni mahota gukiuga haha ni ca kana haha ni ona ningi thiini wa ibuku riri ririganitie na thaburi rigwitwo ibuku ria thimo rirakiuga atiriri muhari wa chapter 11 muhari wa 14 ate kundu gutari mitabarire miega kirire kia bururi ni kugwa kigugwaga no kuria kwi aheani ingi akirira gutuuraga kwega ngarite uguo hindi iria mundu agugituiria kirira kundu kuu gugituragwo kwega ngarite uguo ni gukio ni gukoragwo kwina comfort na hindi iria andu magituiria kirira na makiria muno hindi iria wagituiria kirira kuri Ngai ona ningi kana ugagituiria kirira ona gukiria andu aria angi nigetha ugakihota gugitua matua mega na tugukinyite Joshua ini itu chapter 15 Joshua 9:15 yutugathi na mbere na gukirwa atiriri atina 15 ake Joshua akiara uhoro nao kirikania nao ati areke matura muoyo na wanene akirindiga Isiraeli makimahe uhoro na mwihitwa 16 na gwikinya atiri ati mithenya itatu yathira thutha wa marikia kurikania magicoka kuigwa ati andu aya acio mahakanitio nao ona ati matuuraga o thiini wao 17 nacio ciana cia Isiraeli igithiĩ rũgendo igĩkinya matũũra ma andũ acio mĩthenya ĩtatũ yathira na mamatũũra mao marĩ Gibeoni na Kefira na Berothu na Kiriathu Jeriamu nacio ciana cia Isiraeli itigana kũmahũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa anene a kĩrĩndĩ gĩacio maarĩtie nao na mwĩhĩtwo koniĩ Jehova wa Isiraeli nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩtata nĩ ũndũ wa anene acio ao rĩu thutha wa thikũ ithatũ ciana cia Isiraeli nĩ ciagĩthire na mbere na gũgĩikũrũka na magĩgĩkinya kũrĩa kũrĩa Gibeoni no matingĩakĩhotire gũkĩmahũũra nĩ gũkorwo mwĩhĩtwa ũrĩa mehĩtĩte no nginya mangĩakĩũhingirie mũndũ ũgwĩtwo Joshua onehĩtĩte tondũ nĩ ahĩtĩte na akehĩtĩra Ngai ndangĩagĩtuire wa gũkĩhũũra kana ndangĩagĩtuĩkire wa gũkĩhũũra ciana ici cia Gibeoni kana andũ aya a Gibeoni nĩ tondũ nĩ akĩhĩtĩte already noguo nĩguo mwĩhĩtwa gĩkoragwo na nĩguo kĩohaga mũndũ nĩguo mwĩhĩtwa ũkĩohaga mũndũ na hakĩrĩ na bata oro ũguo atĩ wehĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Ngai tondũ Joshua akĩhĩtaga na Ngai nĩ wega gũkĩaga gũkĩũraga mwĩhĩtwa ũcio na ũguo hatiakĩrĩ na ũndũ ngĩona magĩkinya kuo matingĩakĩhũria andũ aya na ũguo ciana cia Isiraeli igĩkĩrakarĩra mũno atongoria ao nĩ gũgĩkorwo atĩ nĩ marĩte kĩrĩkanĩro na andũ aya a Gibeoni no rĩrĩ 19 tũgakĩona rĩrĩ anene acio othe makĩra kĩrĩndĩ kĩu gĩothe nĩ tũrĩkĩtie kũhe andũ acio ũhoro wa mwĩhĩtwo koniĩ Jehova Ngai wa Isiraeli na tondũ ũcio tũtingĩkĩmahutia ũguo no nginya mangĩakĩiguithiria kĩrĩndĩ gĩkĩru atongoria a Isiraeli no nginya mangĩakĩiguithiria ciana cia Isiraeli atĩ nĩ tũrĩte kĩĩranĩro na tũkagĩa na mwĩhĩtwo na Ngai noguo tũtingĩkĩhũũra andũ aya ũguo nĩ hakĩrĩ bata mũnene mũno wa gũkĩiga kĩrĩkanĩro na andũ arĩa mwakĩrĩa kĩrĩkanĩro nao hatikĩrĩ bata wa gũkĩmahutia tondũ wehĩta mwĩhĩtwa na mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũgĩkoniĩ Ngai no nginya ũgĩtuĩke wa gũkĩũhingia na nĩ hakĩrĩ bata mũnene mũno wa gũkĩigaga ciugo ciaku iria ũkĩarĩtie na no twĩrute mũno tondũ rĩu wa mesi ĩno yagĩkwo nĩ andũ aya
uhoro wa gukiaragia maundu o uguo utakitabarireire niguo wareherera riu andu aya nginya gugiukirirwo ni ciana cia Isiraeli na maandiko ni makananitie wega muno uhoro wa gutuhukaga miario kana kwiragira andu kindu o uguo utangikihota gugika thiini wa koherethu Ecclesiastes 5:2 iriga tiga kwaria na ihenya utambita gwiciria na ndugatikirie ngoro yaku ihiuhe kuga undu mbere ya Ngai tondu Ngai ari iguru nowe uri noyo uri thi tondu ucio ni wagiriirwo ni kunyihia ciugo ciaku uguo andu aya kuringana na uguo makihanyukire na gukihita matakiambita gugiciria uhoro wa andu acio kuu ni kuguo agitumire onao magituike ni makihingicwo ni andu aya na macungiriro magigituika agugiukirirwo ni ciana ici ciciirairio aya magitongoragia tondu ni makionia ni magikite o undu wa urimu muno wa gukinyitanira na gukigia kirikaniro na Gibeoni aria magibataire gukihurwo ona ningi thiini wa ibuku ria thimo thimo 13:3 iroiga atiriri o uhoro wa kumenyagirira ciugo mundu agikiaria thimo 13:3 mumenyagirira ikanua ni muoyo wa mumenyereri kanua ni muoyo wake agitagira mutumuri miromo muno ni mwanange kwa ni mwanange kwa kagia naguo maandiko no maragukucioni ringi gutindaga ukiaragia no kihitaga muno o wakinyirira undu gakihita ati nie no nginya ngongo no nginya ngagwikira cigo imwe ni uri muno gucihuthagira ni kabo kiage gugitindaga ugikirira mundu kindu kana gugitindaga ugikiuga ati no nginya ugagika undu ni kabo gagikinya hindi yo gwika undu utegukiikira mwihitwa ni fact ona marikirikanire kira kiru ni kiugite ati ii yaku ituikage ii na ca yaku igagituika aca na ningi maandiko no makiugite thiini wa gucokerithia mathani 23:23 gucokerithia mathani 23:23 ni iroiga atiriri undu uria waritie ukoima kanua gaku ni ukaumenyerera ukiruta kindu gia kurutwo na kwiendera o ta uria werire Jehova Ngai waku na kanua gaku ati ni ukaruta undu uria waritie ukoima kanua gaku ni ukaumenyerera so undu uria waritie ukoima na kanua gaku ukaumenyagirira ukaumenyerera ukiruta kindu kiu gia kurutwo kindu gia kurutwo na kwiendera o ta uria werire Jehova Ngai waku na kanua gaku ati ni ukaruta so undu uria werire Jehova Ngai waku ati ni ukawika no nginya ugakiwika o uguo waritie na kanua gaku uguo ni uru muno kana guthiaga kana ni risk muno ni ugwati muno in fact ugithiaga ugikiragira Ngai maundu na andu ni makiragira Ngai maundu na magakirira nginya andu aria angi makihitaga na ritwa ria Ngai na makihitaga na Ngai no ugagikora maundu macio ni macoka gukima hingica thutha-ini thiini wa miturire yao na rĩu matingĩ akĩhutiria andũ acio tondũ gũkĩhutia andũ acio nĩ gũkĩigĩrĩra ningĩ rĩu mehia mangĩ igũrũ tondũ wa mbere nĩ makĩhĩtire na nĩ makĩhĩngĩcirwo nĩo na rĩu ningĩ macoke rĩu ningĩ makĩũrage mwĩhĩtwa rĩu macio nĩ mahĩtia merĩ ũguo matingĩ agĩtĩkĩire hakĩgĩa na mahĩtia merĩ na ũguo nĩ gũkĩreka ciana icio cigĩtũre siasi wa Gibeoni ona gũgĩtuĩka thutha-inĩ mũndũ hĩndĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Saulu nĩ atuĩkire wa kũũraga mwĩhĩtwa ũyũ wa ciana cia Isiraeli na Gibeoni thĩiniĩ o matukũ-inĩ ma Daudi na gũgĩcoka gũkĩgĩa ng'aragu mũno nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũcio mũndũ ũgwĩtwo Saulu oragire thĩiniĩ wa Samueli wa mbere 21 no ũthome ũhoro ũcio hau ũguo gĩthiĩ na mbere gakiuga atĩrĩrĩ verse 19 kana verse 20 ũrĩa tũkũmeka nĩ ũũ nĩ tũreke matũũre muoyo nĩgetha tũtigacokererwo nĩ mang'ũrĩka nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte nĩ ũndũ wao 21 anene acio magĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩ reke matũũre muoyo na tondũ ũcio magĩgĩtuĩka oini a ngũ na atahi maayo na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa anene acio maacirire rĩu magĩkiuga nĩ megũgĩtũũra muoyo na matigũgĩkorwo makĩrĩ na hinya kana makĩrĩ na capacity kana makĩiganaine na ciana ici cia Isiraeli ũguo magĩgĩtuo oini a ngũ na atahi a maĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩguo yarĩ ta njĩra ya gũkĩmapanish nĩ tondũ wa ũguo na gũkĩmatua ngombo cia mũthemba no ti ngombo cia ciana cia Isiraeli in fact matiratahĩra ciana cia Isiraeli maĩ maratahĩra Ngai na tondũ matahaga magĩtwaraga harĩa kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩrutuo magongona na nĩ magĩkenire mũno nĩ tondũ nĩ magĩtuĩka matigũkĩũragwo na andũ aya a Gibeoni matiatĩkĩire gũtuĩka oini a ngũ nĩ tondũ makĩrĩ andũ wika kana matiakĩrĩ na hinya no mekire ũguo nĩ tondũ nĩ makiugire nĩ megũgĩtungatĩra Ngai in fact nĩ kũhonokio rĩu maragĩtuĩka gũkĩhonokio na ũhonokio rĩu nĩ ũragĩkinyĩra ciana ici
kana ndo ya gibioni otori honokio akinyira mundu ugitora hafuru scenario na riu ni eroka riu gukinyira rorererwa ando aya gibioni so magigetuika ni magikini corporate hane ciana ciciraeli kana ni magitura ni ciana ciciraeli na gutuika riu wira wao ni wagukiunaga ngu na gugitahaga mai ni magigetuika agugikena muno na noto go mundu ugitora Daudi agikiwira ni kaba agogikara thaburi ya interform na guthoma ri guonegetha gagikorwo gikiri murutani urakimenya uri aragika thaburi 184 thaburi 184 mundu ugwitwa Daudi kana thaburi thaburi ino 84 not 184 akiona ndigikinyite 184 thaburi 84 iroiga atiriri thaburi 84 kuruta ikumi igakiuga ati amu muthenya umwe utindetwo njaine ciaku ni mwega kuri iria ingi ona ingiri ngiri na ndakaba ndugamega hingiro-ini cia nyumba ya ngai wakwa gukira gutura thiini wa hema iria cina umaramari agibioni magikira undu ta uyu mundu ugwitwo Daudi agiciritie uhoro wagu ati ni kaba ithuĩ tugiikaranagia kwa ngai ona okorwo tugiikara tukiri ngombo gukira gugithia guikaraga na kuria nja tutakioyaine na ngai kana tutakiendetwo ni ngai uguo magigituika marigaikaraga kuri ku kuri ciana cia Isiraeli ona okorwo makiri nja no ni maragitungatira ngai na njira ya gugitahaga maĩ maria makihuthika kigongona-ini ona ningĩ gukiunaga ngũ iria irakihuthika ni undu wa magongona na maikire maundu maya ni tondu wa kwenda ngai no ti tondu makiri andu wiki ni tondu andu acio makiri andu makire na hinya mũingĩ mũno in fact ha chapter 10 ya Joshua ni ra confirm ati andu aya makire andu makire na hinya Joshua 10 ruga haha mbere kidogo gũkaigĩrĩ magĩgĩtigĩra mũno ni undu wa Gibioni rĩarĩ itũũra inene na rĩtarie itũũra na rĩatarie o ta itũũra rĩmwe rĩa marĩa matũũragwo nĩ athamaki na rĩarĩ inene gũkĩra ayo na ningĩ andu othe arĩo marĩ njambaire hinya so andu aya Gibioni makire njambaire hinya na ũguo matiagĩtuĩkire gũgĩtungata nĩ tondũ ũrĩa makĩrĩ wiki kana matakĩrĩ na hinya no nĩ ũndũ wa kwĩnyihĩria ngai nĩkĩo gĩagĩtũmire magĩtuĩke ũguo so andũ aya Gibioni mamũkĩrire ũhonokio wa ngai wa Isiraeli o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rahabu agĩkire ona ningĩ andũ aya Gibioni nĩ tũreruta na andũ aya Gibioni andũ aya Gibioni kana itũũra rĩa Gibioni rĩatuĩkire itũũra rĩa gũgĩkoragwo atĩ rĩa ũthĩnjĩri kana yes itũũra rĩa ũthĩnjĩri nĩ tondũ ona ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro nĩ rĩagĩikarĩte kuo mahinda o maingĩ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani in fact thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere First Chronicles 16 andũ aya Gibioni nĩo ndĩrenda twĩruta nao 39 nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nake Zadoku mũthĩnjĩri Ngai ariũ a ithe arĩa athĩnjĩri Ngai akĩmatiga makĩrara mbere ya gĩikaro kĩa Jehova itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũgĩru rĩu rĩa kũu Gibioni nĩguo marutagĩre Jehova mahaki ma njino igũrũ rĩa kĩgongona kĩa mahaki macio ma njino hĩndĩ ciothe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ wa Jehova Ngai ũrĩa wa Isiraeli ũguo ũrĩa athire Isiraeli ũguo gũkũ Gibioni nĩ gwagĩtuĩkire kwa ũthĩnjĩri acio na gũgĩkĩgĩa na kĩgongona gĩa gũkĩrutagĩrwo igongona kũrĩa kwa Gibioni ona ningĩ oyo o maũndũ maya ma matukũ ma tene ũngĩrũga haha mbere 21 mũhari wa 29 nĩ rakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo gĩikaro kĩa Jehova kĩrĩa Musa athondekeire werũ-inĩ ona kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino cia itĩri rĩa kũndũ gũtũgĩru kũu Gibioni hĩndĩ ĩyo ũguo Gibioni nĩ yagĩtuĩkire itũũra rĩa gũkĩrutagĩrwo magongona na rĩgĩkĩendeka mũno nĩ twakĩigua atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ agĩthondekeire gĩtĩri kana kũndũ gũtũgĩru gwa gũkĩrutagĩrwo igongona kũu Gibioni na ona ningĩ andũ aya a Gibioni thutha wa gũkĩhonokio na thutha wa gũgĩtĩkĩrwo nĩ Ngai ona gũgĩikara magĩtungatĩire andũ aya megwĩtwo Joshua magĩkĩruta magongona mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani kana mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũmwe wa arũi ake arĩa makĩrĩ hinya mũno akĩrĩ mũ Gibioni actually tondũ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku o rĩrĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 12 maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 12:4 ĩratwĩra atĩrĩrĩ na Ishimaia mũgibioni ũrĩa warĩ njamba thĩinĩ wa acio 30 nake nĩwe waroraga andũ acio 30
na Jeremia wa Jahazi okay so onwe tigana na acio ngi no no akiwa Ismaia Mugibioni ure wa ri japa thini wacio 30 so jabe mo ya mudu wetwa Daudi akire Mugibioni ugo ni main corporate ro film thini wacio na Israeli ne magituika ndo afata na ndo megugiteithirio na wira ini wa Ngai ona ni ngireke ngikwira ndo mudu wetwa Sulaimani ne umereirwa ni Ngai thini wa ifukuri ya thamaki wa mbere First Kings niyo athamaki wa mbere ithatu haha inyera kiuga ati nake muthamaki agigithie Gibeoni akarutira igongona kuo muthamaki uriku Sulaimani niyo ndo kou nikuo kwari itiri ria kireirwo muno Sulaimani agikirutira nyamu ngiri imwe cia mahaki ma njino kigongona-ini kiu nakuo kuu Gibeoni Verse 5. Jehovah akiumirira Sulaimani na njira ya kiroto utuku nake akimwira atiri tahoya kiria ngukuhe undu uria munene tutira tugithoma uhoro wa mundu ugwitwo Sulaimani akiheo ugi ari kundu kuu gugwitwo Gibeoni na kuu nikuo akiumirirwo ni Ngai na ifuku na andu aya a Gibeoni no mari o andu amwe aria mathire gugicokereria itura ria Jerusalemu kana thingo cia Jerusalemu o hindi ya mundu ugwitwo Nehemia andu aya a Gibeoni ni matuikire andu a bata muno tondu thiini wa ifuku ria Nehemia ndanga guthomera na ngaguthomera niha ya Nehemia ithatu muhari wa mugwanja ati ona aria mariganitie nao icokereria-ini ria ruthingo ruu ni Melatia Mugibeoni na Jadoni Mumeronothu ona andu a Gibeoni na Mizipa igwa andu a Gibeoni no hindi ya heka thingo cia hekaru ciatuikire na icigoka gucokerithio ni mundu ugwitwo Nehemia mari o hau thiinie magigicokereria uguo andu aya a Gibeoni makira andu a bata muno ona to uguo tu ni gwakiri nginya na anabii makiumite guku Gibeoni thiini wa Jeremia 28 Jeremia 28 vasuani rakiuga atiriri na gwikinya ati mwaka oro ucio hindi iria Zedekia muthamaki wa Juda ambiria guthamaka o mwaka wa ina mweri wa itano ri Hanania wa Azuru Hanania uyu wa Azuru munabii uria wari wa Gibeoni ni gwakiumite nginya munabii uyu wagitagwo Hanania wa Azuru munabii uyu wakiumite guku Gibeoni uguo a Gibeoni ni makituikite andu a bata muno ona thengi ya gugituika makihonoketio ni gukorwo akirorwo mubango wa Ngai actually gugiuka nigetha magagituika gukihonokio na magagituika matikana kihurwo ni ciana cia Isiraeli na mbutu ino ya Joshua tondu ndiagithakaga actually Joshua na mbutu yake ndiathakaga yakinya handu ni kumaliza tondu turagithomire uhoro ucio na andu aya a Gibeoni maundu meri maria tungigithoma kana rugano-ini ruru runene uguo ni ati ni hakiri bata wa gukiigua Ngai ona ningi bata wa gukiiga mwihitwa kana kuiga ciugo iria mundu akiaria ningi Joshua agikimeta tu verse 22 ya Joshua kenda agikimariria akimoria atiri mwatuhenirie niki mukiuga ati turi kuraya na kwanyu na mugiikarite guku thiinie bitu Joshua agikimakonfront gukimoria magituhenirie niki tondu ucio riu mugutura mugwatitwo ni kirumi na thiinie wanyu hatikaga kuonwo ori ngombo ona oinigo ona tahia mai ni undu wa mawira ma nyumba ya Ngai wakwa so yes makiruga ndakimutariria makirutaga wira ucio wi wa Ngai no magicokeria Joshua makimwira atiri ni undu ithe ndungata ciaku nitweriruo na ma o ma uhoro uria Jehova Ngai waku athanire akira Musa ndungata yake ati amuhe inyue bururi uyu wothe na ati anine andu othe aria maturaga mehere mbere yanyu na tondu ucio nitwetigirire muno muno ni undu wa gwiciria ati hihi nitukuragwo ni inyue na nikio twekire undu ucio na atiriri riu twi guoko-ini gwaku na tondu ucio twike o ta uria we mwene uri ona ari wega na uria wi kihoto nake agikimeka ta uguo akimahonokia hari ciana cia Isiraeli igitiga kumoraga nake Joshua muthenya oro ucio akimatua inia ngona atahia mai akiri ndege Isiraeli gia ciana cia Isiraeli ona kigongona-ini kia Jehova o handu haria angithura nginya muthenya wa umuthi so andu aya a Gibeoni ni magitirwo inia ngu na niguo magigituraga makihana ta makiri ngombo no magitungatagira Ngai tigutungatira ciana cia Isiraeli ni gutungatira nyumba-ini ya Ngai hindi iria kurakirutwo magongona nio marakirehe ngu ni magagituikaga gukirehaga na magagituikaga gugitahaga mai uguo ni hakiri bata muno wa gukiigua Ngai maundu-ini maitu mothe
Nega tugagikoragwa ati maundu maria mothe turagika ngai nage tutongoretie nigetha tugakiigua gotari wa ngai tora ndikimuthomeire na utari wa ngai magakiugaini kia ngai hinde ciothe hatiri utari ungiukiranite na maandiko ma ngai ndukaiguthie gwetha utari kundu kungi otiga kiugaini kia ngai ona ningi nihatukigiaga na thayu ona ningi ugiikara tukiiganiire tondu tugithomire Akolosai 3:15 ona ningi tugagikonfamirwo ni ngai witu uhoro wa maundu maria tukibangite gugika tondu korwo riu ciana cia Isiraeli kana mundu uyu ugwitwo Joshua na atongoria ake ni magituikite gugikonfamu hari ngai uhoro wa uria gukienda matingiagituikire agugika mecio ya gugikorwo ati ni makihenetio ni andu aya a Gibeoni na undu ucio ungi ni ati wagugikorwo mundu akigite ciugo iria akiaria na noguo maandiko-ini maya magitwiraga ngano na twana githoma nginya cia andu megwitwa Jefitha agithia akihura na mbara thiini wa ibuku ria tiriri bururi agithia agikihura na mbara akiuga kira gikandunga no nginya ngagikorutira agiuka mwaria mutunga noguo agikire tondu ni akihitire na twakiuga ati uhoro wa gukihita na gukiaragia maundu na gukihuthagira ciugo ati no nginya no muhaka hatire tag hatire ndu tanganja no nginya njike ndu tocio ni wega gukiagaga gukihitagira mundu especially gukihita na ngai na uguo ni gukibataire gukimenyerera rurimi rwitu muno toguo twagikanio ni maandiko ma mundu ugitwo Koherethu na twagithoma ibuku ria thimo mundu amenyagirire kanua gake muno nigetha ndakanae gwikora akihingicitwo toguo andu aya makituikira gukihingica agukihingicwo ni andu aya a Gibeoni ona gutuika wakirorwo mubango wa ngai nigetha andu aya a Gibeoni magikinyirio uhonokio na magigitura magigituranitie na ciana ici cia Isiraeli uguo niguo Joshua kende kihana ni iheni riu ria kihenanirio ni ciana cia ni andu aya a Gibeoni magiuka gukihenia mundu ugwitwo Joshua ona ciana cia Isiraeli tugukinyia hau muthenya wa umuthi rucio ni Joshua 10 kiharigia tondu Joshua niagatandika andu rucio ni mbara rucio mbara iria karwo kundu guku ndiri ithabu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ritwa riaku ni itheru na ni inene na ni twathoma uhoro wa korwo tugitarwo ni ciugo ciaku ngai wa matu-ini nigetha tutikanekore tuingiritio mutego-ini wa gukihingicwo ni thu na ningi tugagikorwo ati tukitekumenyerera tunua twitu tuiguire tha nigetha maundu mothe turia maria turikiaragia tugakiaragia tukihoete utaro kuma na kuri we ona ningi maundu mothe tugigituika ni tugukihita kana gugika utari wothe ukoragwo umite na kuri we no tutikanae gugika o ta Joshua kana na andu aya ake na atongoria aya a Isiraeli aria magikire maundu matatuiritie uhoro hari we nigetha ngai wa muya tumenyagire ni mici itu hindi ciothe ona ningi hindi ciothe hindi iria twakiirira ndundu ona kana twakwirira undu twagituikaga gukihingia ni twakiigua mundu ugwitwo Joshua ati ni agituikire wa gukihingia kiranirwo kiu makirikaniire na Gibeoni na daunire watho ucio ati nigetha agikenie ciana cia Isiraeli na uguo ngai wa matu-ini tutaithagia nigetha maundu maria mothe twanage kwirira maria mothe twanatua na ngoro citu ati ni tugugika ngai wa matu-ini twagituikaga gukikinyanagiria horo ucio turathime no tuigwirithe na utuike wega ni undu wa Kristo Jesu uria muhonokia witu amen amen njitagwo Joseph Muirori nginya muthenya ucio ngithii na mbere na gukirathimwo na gugicea ndumiriri ino tuonane thĩinĩ wa Joshua 10 Ngai arokũrathima na agwĩke wega amen amen.